tondu Biblia igatire thiini wa cukuru ya Jude ati araika ni matigire gikaro kiao kiria Ngai amoke beira maikarage koguo ni kuonania atiriri Ngai ndombaga araika ni tondu wake no he undu umwe ngukwira people they don't know something you call sin na nikioga wi wagwa kugwa niki Biblia ni itikiritie mundu muthingu agwe maita 7 okire 8 ikurutwo tondu ima nikuo gwakiriguo tuthie moca ri wona kana mena thuti it is true na thibitari nduthi wone thibitari ina cioro igiri na ni arwaru marathi magicayaga hena kia mundu rume na kia mutumia tondu nginya ndagitari no moyo no muthondekanire oko kugutharia ti daimono ni kindu kimiri-ini itu na tungirutwo ni ndakugeithia muno mwiroreri nda thengi muno ni gucagura channel ino ya Jahu Galaxies Jeruthiga official nigethe tuike handu haku ha gukaga ringi kwiiturura kana guka gutuika uteithio kuri andu kana guka nigetha we mwenyewe wirathimirwo. Umuthi ngurehire mugeni wa mwanya muno mutungatiri murata wakwa kuma turi anake anini mundu wetikitie Jeruthiga can become ura wabirie kunjita ithomo ona henda itoi kuina wega na mundu ra wetikirie ati ona indo ciake no huthire na amenyerere tatiga ni kuigwa rugano ruru na ni rugukurathima na pia wiigwe ndumiriri ya Ngai iria ya ma the sound gospel. Thank you. Wow, na nindirathi na mbere na gukuririkania ati ni turugamirirwo ni andu makoretwo magituteithia guthondeka mbeca na thimu niyo twitaga forex trading either wina thimu, laptop, smart TV kana kindu oro giothe gadget yothe ihotaga kuingira mitambo-ini ya internet na niguria murugamiriri wa uhoro ucio akuhe namba ya thimu agikwarageria kitu kidogo. Karibu sana. Thank you so much. Mwiroreri wa Jahu TV turaiga this is a wake up call and it is a business for all. Forex trading turaigire ni ucenjania wa besha and we are calling upon aciari areme na ciana cirarikirie cukuru andu aria maritaite anake itwa nduthi uba guys airetu awera gaka niko kanya karia tuhetwo ni technology. Tulisema we embrace the new opportunities na ungenda guthoma forex trading na baito ya thimu ni 0707 037 795 0707 037 795. Ate wauga wira uyu urarutwo ni kila mtu? Yes. Na mundu akurutira ku? It's an online business. So kila mundu arafatara no thimu yake and good internet. Pia classes they are still online via Zoom and Google meetings. Mundu arihaga kuhitukira njira iriku? Yes, our paybill number is 4323 account number you write your name na mahali uko agikora witagwo for instance blessings Kiambu. Okay, no mundu wi bururi-ini witu wa Kenya kana ne tondu ria marakwirorera? Yes, nikio ndajina kuga it is a business for all. Diramata kana we Kenya kana we outside because the classes are online. Kana we Kenya kana we diaspora kana we munini kwa fatani ukoro kinyitie miaka 18? Yes, fatani ukoro 18 and above. Kana we mutumia mukuru? Yes, as long as you can be able to access your phone you are good to go. No fatani ukoro ni urahota kuhutia thimu smartphone, operate your smartphone. Yes. Wow. Yeah. So kera namba ringi? Namba ya thimu ni 0707 037 795. Wow. Asante sana mwiroreri, God bless you. Sawa. Muja aracaria ria ndiko ria tu kwambiriria na rio kana ni atia? Ni rio ndiretha tondu heri ndiko. Ndagikoini heri ndiko ndirenda ku. Gwacaria? Ona ni ndariona. Ni ariona? So ndariona. Haya. Ni uguo. Ndi live riu kuma hau kaira muhunjia amenyete ria ndiko ria aragituhe. No ria ndiko riho. Is only that I'm changing something we call Bible translation. Nigetha utuhe Bible tofauti. Nigetha ndimuhe Bible tofauti. Wow, mwiroreri tukirira mutungatiri dio kandaga gwitwo bishop apostle dio yekwitwira etagwo atia no mutungatiri Kim
ndungata ya Ngai yendetwo muno ni andu bururi-ini witu wa Kenya na mabũrũri ma nanja. Umuthi niwe twinake muthenya wa umuthi ndakiri hamwe na ithuĩ mutungatĩri mundu agikugeithia thaa ici ri akugeithagio mwathani akumio mwathani agocwo tondu wendete mwathani muno nginya ngemena niĩ ndĩnjũĩ nĩ ũhunjĩtie mũno mitandao-inĩ na nĩ njũĩ ndakũguthũkĩra o rĩmwe na koguo ndũramenya ũrĩa ndĩrenda gũkũria ndinamenya no ndĩrenda ũtwĩre atiriri tondu andu moi muhunjia no ni nĩ ngũĩ pio ngũĩ turi anake na ni njui uria Ngai anakuhuthira na ni njui na andu ni makoretwo magikuona mitandao-ini mageciria ati tondu rero pastor Kim mageciria ni hindi woka abogeithie muroreri uyu wa Njeru Thiga mwiroreri wa Njeru Thiga ni ndakugeithia kuria guothe uri nie njitagwo andu manjitaga na noguo ndĩtaga pastor Kim no ni njui uria Jesu ajitariga ni mwenyewe tondu mostly andu ni maujagia kuhunjia magetwo pastor mundu agetwo evangelist mundu agetwo bishop mundu agetwo archbishop kana maritwa mau mothe but kwiritwa riria Njeru Kristo ni anyumiriria akijuria no witikire gutwika my ambassador so from that time when I read my Biblia yakwa ri ngigwa we are the ambassadors of Christ gitikira na ngimira korwo kwi fairo cicainagwo ri ni ndacaina ni ndetikira anyandike wira ucio ahe wira ucio kinyarira karumbeta gakahuo so we are here together with the ambassador of Christ Pastor Kim ndamugeithia riu ri weheri twambiriria hau ha encounter with Christ gucemania na mwathani no kaigua Ngai akiaria nuru waigua Ngai akiaria kana ona tirimwe ona umuthi tondu ni murata wakwa Ngai no Ngai uria tukorwo nake tifufu na tigitumumu na ti Ngai wa dini ndaragia no aririe maheni Ngai ici ingi ciothe itiaragia but me I believe in the Father who speak who talk to me and guide me nuru wacemania na nuru waumirirwo ni Ngai na tirimwe maita maingi muno kumirirwo ni mwathani pio maita maingi muno rimwe rita ria kuria mbere fiu ri kumirirwo anyumirire ndi Kahii no ni ndiamenyaga na ndiari muhonoku na anyumirira ri ni ndeciririe atiriri oka kunjuraga tondu ahunjia ni ndaigua makihunjia ati ni Ngai uraganaga na ni Ngai uheanaga muoyo riu ni ndatumitwo ni mami cukari nduka-ini ndi barabara-ini ithiete ri ngikinya handu hetagwo ha muiru hau ni hwanyumirire ria mbere na ndanjariirie gutiri undu ekire no ni ndenyitire mutwe ngimuthaitha ngimwira mwathani ndaguthaitha ndukaie kunjuraga itahonokete na ingikahonoka ukareka nguhunjie so I was very young boy from there ni ndanyumirire ringi ni okire kunyumirira riu ndi muhonoku wamenyire tene mwathani presence ya Ngai ndingirigwo nginya ni nyenje ndungirigwo you cannot tondu wa mbere mwathani egukumirira na ngai agukwareria presence yake ni iri thayo muingi muno na Daudi augire atiriri nitumenyaga kana nituwi uria Ngai aragia thayo kuri andu ake koguo Ngai angikumirira the first thing that you got ni thayo tangihota gutariria na ciugo thayo tangihota kwandika thayo tangihota kwira mundu ni uriku no ni urawigua we mwenyewe na ndungihota kuucia no waririe na waria uraigua ndurathira that is the thing gwendeire tondu wa kwaria maundu sound thank you nuona andu aria maugaga ati ndiumirirwo ni Ngai angigua guoya mureka kingora ngigua guoya ni ndakera ni kugo gutoru ni ngoretwo ngiuga uguo maita maiki Ngai ndari guoya riu number 2 ni waragia ni ndanona ukihoera andu makahona ona ukaringa ciama ta henda twathira ma crusade maingi muno ukaringa ciama we ni uri waringirwo na kimwe hau niho hatumire njitikie Jesu uyu ni ekaga maundu tondu Njeru Thiga ni njiaritwo gwitu turi ciana nyingi na ni thomu no ni ndakinya kirathi gia kana ri ndiathina na mbere cukuru ngirora murimu itagwo chronic osteomyelitis ndarora murimu ucio itagwo chronic osteomyelitis ri koguo ndiamufire again na cukuru tondu ndadimitirwo thibitari miaka 5 thini wakwa ndimitwo goko thibitari miaka 5 ri ndagitari magikinya handu makiuga no negirwo guoko tondu ndarwarite haha in fact na hiri mainene muno
makiuga no negirwo guoko kuguteo but in the process hau niho Jesu ahoneirie na niho anyumirire tondu ndathire crusade yarehetwo ni Apostle Kimani William na kugwitu he muhunjia hunjagi wetagwo mutigaire wetagwo Bishop Mugania na ni mutigaire riu nini ajigireire guoko but ni hau niho ndambire kuringirwo kiama kia mbere no thina ucio wa gukorwo ati guoko no kuratura na gutireyo yari gutie ndwathireire hau riu Jesu acokire kunyumirira guoko ka kwiyoya tondu ni gwakuite gwari paralyzed riu ri ni kurara murimu ucio urwaraga boni maru warora boni maru riu turauma mahira na ruo ruingi muno ona ndirikanaga mami ni okagira ward akagira mwena wa moshari tondu atigaga na ruo akona ndakangora rucio but I thank God because of my mom ndakwire ngoro nini and I thank God riu thini wa murimu ucio ri hau niho anyumirire ringi no anyumirire efiga ya mundu ndarora ngona ni njeruthiga tondu anyumirire mundu njui my brother in law witagwo Kinga ndamirite mugunda ngathi gwake ndainyanya kuhuruka ngikoma ndacungari akinyumirira akinyita guoko guku o uria ndakomete akingeithia akinjira nini njitagwo mwathani Jesu no ndamurora ni ndona ni njeruthiga riu ndirora ngona ni Kinga ucio witu my brother in law akinjira ni njitagwo mwathani Jesu no ndarora fiuri uyu ni Kinga uraria nani akijira no kuma umuthi murimu uyu ndukawona ringi muturire-ini waku ori kanari na ndagutuma thi uthio hunjanirie horo ohonokio andu mathereme na matonge na maihurio na roho mutheru so in the process ingiukira ndokira njeru ni ndigukuhitha ati ni guoko ndokirire gwe kuhonu no ndaigua ruo no nginina wiki ni thina ucio ndiri ndawona ringi kinya riu tuikarite thi nawe ha I have never seen it. So from there I believed in God of miracles. Kiama kia mbere kiria Ngai ambire kuringane gwitu mucii na kwamba kunjariria mbire kunjari na my sister ngeigua fiu ni nduriwo ni kahasho ngiuria no ucio raturwo ni kahasho my sister kijira hanjirie kumutura rucini ngimwira hona kiama gia keri ni kuhonia ng'ombe ya mami andumite ngatui mahuti metagwo Wanjiru wa Weru ati nigetha tuhe ng'ombe ni ndatigire ndamigirira hia moko ngiuga thiini wa ritwa ria Jesu ng'ombe no hona ng'ombe no ndathiiri ndaigua mami akijita ndina kwenda kwa Henry mwatha ngimwira ukaona ni okira ni anjia kuria ngimenya Ngai ni aringa kiama ni ndano ya njui ngathi mutitu kugeria guciriukia cikwite kina kihuruto na gutiri ciariukire kiama gia keri kireru kiari aringire kiari kimene kia makirie ni gwitu neighbor mundu wetagwo Gacengo umuthi ni muthigari aguthite mubira akaunika kuguru haria thi aunikira kuguru hau thiri ndathiaga ngitwo ni anyina tondu twathomaga kanitha wa Idi na ndikwanjitie ndarugamaga andu makagwa mawaciri-ini wa uguo riu ni ndaingatitwo riu manjitire na thiri makinjire hiyo ukagwitwo tukui uhoere Gacengo ni ndathiire ndakorire nyina Gacengo na atumia angi tatano maikarite karumu kiubu ya Gacengo ndaingira ri kwari kindu thaa imwe cia utuku ndaingira ri ngithi kuhoya ngimera reke ituhoye ndathire kuga Father in the name of Jesus riria kwa ria njeru kuigua Ngai anjira ndukanjite it was amazing ngirigwa kaindire ndiru na ngoma iriku to ndaigure ndukanjite ngorini yakwa rimwe kuri uguo ri ngiuria njikiate mwathani ngigua mwathani anjira mwirokire tware ngiuga rise up and walk mwanake ucio arugarugire nyumba ngicoka kurora atumia aria mari nyumba ri othe mari rungu rwa ite magwite othe from there mitiria thiaga nayo ndamioire ngithi kuhiuhia cai kwa mami na kuma hindi yo nginya umuthi ukimitsina ni ngithi nayo ndathire kuhiuhia cai mucii kwa mami na ngiruga cai na ngihiuhia cai na nginywa na kuma hindi yo nginya umuthi uyu Gacengo ni muborithi na no rugamirire mwena wa Nyahururu chaplain tondu na kena tukire muhunjia it is a testimony ungimureha haha na uge what happened ona tuona na njiraga hi weri murijua na nene iba ya gwitu gicagi rukuma hau ri andu makianjia kuhona kugwitu maundu makianjia gwikika so in the process ru no ndacokire Ngai akinjariria guka Nairobi ndoka Nairobi ri ngia kuruta wira wa miako ni ndiakita muno kuruta wira wa miako gukua murahonania ni uguo muhonania mundu no akorwo kuria ndoka guku ndanjirie gwika ati ni ro twanyitani na Bishop Harrison tondu kimite gwitu Bishop Harrison ni enderete muno akirecognized ministry yakwa tondu hindi twathire mucemanio nake mucemanio wa youth ndathi mucemanio wa youth ri ndahunjirie ndakirite rucini ngihoya Ngai akanjariria verse yugaga atiri and God preserved David Joki unikia nyingirire muno nikyo ndathire kuhunjiria youth tha 8 kumbe Ngai ni arenda ku preserve no na ndirahunjiria youth kuma hau ni ndahunjia kihunjio kiu njeru hau no ho Ngai anjoire akihitha
ugo ni kuga atia he preserved me for this time ni tondu ahinda tariri akihitha riu in the process ni dia menyaga tondu kicokire guka kunjariria thutha kunjira uria arenda nani hindi ni hingurite nginya kanitha na guku twathiaga na guku uguo Murang'a in fact kuria wokaga muri na ukiria mucemanio yokago na ngaro ya na uria mucemanio wari munene millions of ciama so in the process yakijira ndige ndu wega kugira twathiaga guni undu uria tugocete jukwa ikagwa na guti mundu kuhutio imagine nginya na menju kunya yathi uguo kwa pendwa it was cruel powerful na Ngai agikuhuthira kugarura keno bio na in the process ni Ngai anjaririe to ndathia kuigua ni ndira gukira guthi kanitha ngaigua ta ndina rwamba ngoro na ndu maihurite kanitha ndina ndu makiria magana mana but I felt ni ngaigua ni uria ndiraigua ndingihota ku explain wakinya kwanja Sunday riu ngibiria kwihinga to ndeciragia ni hitanitie na Ngai ndecithĩtie kũhinga thikũ ithatũ the fasting prolonged ũrĩteraga andũ tondũ nĩ athire kĩndũ hakuhĩ mwaka I prayed and prayed the Lord Jesus Christ wajire kunyumirira hindi ria kwari na muhunjia wahunjagia Nairobi wetagwo helicopter hau ni anyumirire piu na kehe assignment ya ministry yakwa and he told me what to do na kinjira undu uria ndirera gugwikira tiwa ihinda riri he ihinda rigoka na ria kinya nini ngakwira and I want to teach you the gospel of the kingdom na undu ngienda kuga andu ngi ni makoretwo makinjuria kana hunjagia gospel ya grace asha ni ndi hunjagia gospel of grace ni hunjagia gospel of the kingdom full of the grace of God na gucokera hau ringi hunjagia uhoro wa uthamaki wa Ngai jihuritwo ni wega na wihuritwo ni wega wa mwathani witu Jesu Kristo so I am not a grace gospel preacher I am a kingdom preacher turahutia wona twahutio guo ri itige kugambia ona ndaheria mwiroreri ni araigua haria karigwo sorry muno sorry so gospel no nginya tuthimo turakihura ngo tuingi ndwire ndirona andu maragwetha muno ri ni Ngai amen riu hau ni hanjirire tiriri undu uria ngugwikira no ndu renderera gukuruta we ni gutigana ahunjingi ni megukweherera but the thing that I want to put in you ni ngukuruta na idarikia gukuruta ni ngakwira ihinda ria kinya njeruthiga ni ndatura kuma hindi yo ni ngitiga kanitha na kinjirira nine kanitha ucio ngimwira ndingihota kwanja tondu kanitha ni wina muhothi wina taithi ita hindi yo tondu ndaki uyu uguo wina muhothi wina taithi wina andu manyendete akinjira ona waga kunina ni ngunina eno njeruga kanitha ucio wathirire ndatigirwo andu atatu riu niho ndamenyire fiu muthuri uyu Ngai ndarenya na ndeto eno so I asked him what he want akijira go to the business ningigira business na ngitherema na no the business ine riu ni kudashemarire maundu maingi muno enda kunduta maundu mekagwo thi maundu mekagwo gwake yani a lot of things na kunduta kiugo kiake riu ni kwathia ndathi kanitha ri ngaigura kurahunjio no ria aranduta ri itiratwarana gathi goragia mundu atiriri ni ndamuthomera hau tuhunjiirio ukaigua ngiuria mundu atiriri ni urona ta ndi muguruki itondu no atahitanite Jonathan I am not okay tondu uria ndiranyita ndathoma Biblia no uria twirirwo titiratwarana so in the process akianjia kunjikira undu ucio akihe confidence naguo agithia ndutite riu kuma hau ni anyumirire maita maingi muno kinyagia hindi ni riu okire kunjira atiriri ihinda ni ria kinya na nima ihinda ria kinya ri anjira this time I am not struggling to preach I am not struggling I am not only struggling to preach people are liking what I'm talking in fact ginya garigo what is happening people are calling me from nations to nations garigo na tikanira ndina guo munene tondu anyumira na njirindika ndamuririe ni he andu twatwaranire nake takuma githura nginya ruiro ndimumite thutha uguo anjirite ndimurumirire no kunduta ndutite mwiri ngimurumirira handu hari muno no mwena wakwa wa muthori ndonaga kanitha wari muthaka muno wakitwo na mahiga ta maya ma PCA ngimuhutahutia kiande ngimwira mwathani njitikirie njake kanitha toyo akindora agismile akijira aca ngimuria niki akijira gutire na ihinda so twathi nake twathira handu kirima iguru hau ni hwanjiriire uri arenda and I'm telling you without fear Jesus Christ is coming soon no ona tiguka kahumbeta nige kuhu andu aria twitikitie ni mugutwaga guku thi anytime ona riu ndiraria haha the trumpet itondo our flight is ready amen our flight is ready we are about to go to the feast of the Lamb uri weri ni ugaga muno horo wa mahoya ma kwihinga
na andũ aingĩ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ do you fast Really? Niĩ ona mostly I don't eat. Niĩ ndĩaga Saturday na Sunday. From Monday to Friday, I really fellowship with the Holy Spirit in prayer, in the word, walking through the scriptures. Niĩ kaingĩ ndũra prayers. Nĩ hinya mũno. Ona ndomwe ndĩrona mwena gũkũ nĩ manjũĩ. They know me, I don't eat. Nĩ hinya. No fasting. I dwell in fasting. I dwell in prayers. Todo what I have is not mine. Na ndingĩhota kũmĩtongoria with my own soul and my own might because this thing is so heavy for me. It's so heavy. It's ukoragwo atĩrĩrĩ. Yes, you have like let me ask you something. No ndanaigua kũrĩtio. Mũtũrĩre waku rĩ. Nĩ ũrĩ mũndũ ũrĩa ugaga ngwenda kũhana ng'ania like ithu nĩ turoraga tukauga ng'ania nĩwe mentor wakwa thĩinĩ wa music business. Now in the ministry part, do you have a mentor? Yeah, to now I have only Jesus Christ. Today I don't have because many mentors has gone astray from the truth and from the faith. Now I don't have. I hatiri fata go in. Gwatara mwathani. I fall. When I was praying, no wa guided. He guided me how to pray and fast. He guided me. He told me. Direra andore maranyo na mahigi ogo. Ona direda mera meka getani. But he guided me in that way because he is only one who can guide me na kira de na kio. The rest cannot. And most of them they have gone astray. Nimorite kuma wite kiunyo ya wama. Most of them fathers they have lost. There is no need to lie. They have lost. No de mathikiririe toria eri Samuel athikiririe eri but mentoring me it is difficult for this time because in our nation we understand tutire na andu acio unless aria riu Ngai akurice kwina thina hĩndĩ ĩyo wagwe he nũndũ wagweta wĩgiĩ kanitha nĩ waiguĩte ndũkũũtiga tondũ kwĩna masadaka kwĩna indo nyingĩ na kwĩna taithi kwĩna umithio kwĩna umithio aya gos ũrĩa ũkoretwo thaa ici rĩ do you still believe in offerings, tithes, sacrifices, maruta mau tũretio kanitha-inĩ? I don't believe. I believe in giving God willingly. Ado he undu umwe matoi andu matui tukoragwo thĩinĩ wa New Testament kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ Ngai nĩ akĩretifaire nĩ akĩeheririe na kiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo kwĩna kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ thĩinĩ wa Hibrania 8 rĩ hatirĩ bata wa kĩrĩkanĩro kĩngĩ hatirĩ bata wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩu gĩkũrũ nĩ gũthira gĩthirĩte na ũhoro wa kĩo gehera mũndũ wetagwo Harũni rĩ nĩwe wetĩtwo nĩ Musa Ngai erĩte Musa ũrĩa nyũmba ya Harũni gũtuĩka ya ũthĩnjĩri Ngai na ũrĩa marĩtagia andũ icunjĩ cia 10 ũrĩa marĩtagia andũ mĩhothi ĩyo no rĩu andũ nĩ mathiĩte mũno magatororokia atĩ njerũ mũndũ ena mũrimũ kana nĩ cancer kana rĩngĩ nĩ mũndũ mũrwaru tumor aroka akerwo no ũrutire sacrifice atĩ nĩgetha Ngai akũhonie koguo rĩ ũndũ ũyũ kanyũrũria Ngai mũno makaredikiu Ngai mũno kinya Ngai agakinya handũ akawithia ndũrũ tondũ niĩ tani njũĩ only the name of Jesus Christ I know that name ndiũĩ atĩ mbeca ciaku ndiũĩ ũtonga waku njũĩ rĩtwa rĩrĩa ndũmĩtwo narĩo no rĩrĩ ingĩkwĩra ũrute mbeca ciaku atĩ nĩgetha Ngai ekĩona rĩ ndatuĩka mũndũ mũgo ndatuĩka mũrogi ndatuĩka mũici tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ ekaga tondũ ona ndoĩ mbeca citũ Ngai gũtirĩ ũndũ ekaga nĩ tondũ wa mbeca citũ maũndũ marĩa mothe Ngai ekaga nĩ tondũ wa wega wake kweli ndoi currency ati dollar na neno ni shilling na haria Ngai identifyaga thĩinĩ wa Old Testament identifyaga kaga I am the owner of silver gold nĩ ni mwene fedha na nĩ ni mwene dhahabu no twakinya New Testament hĩndĩ ĩrĩa Jesu oire ciringi ya Kaisari akĩũria mũhano ũyũ no wao andũ othe makĩanĩrĩra makiuga no wa Kaisari agĩcoka akiuga indo cia Kaisari rĩ nengera Kaisari na icio cia Ngai mũnengere Ngai hau naho Ngai oranĩirwo na ũhoro wa mbeca yes no ngĩenda kũrora rĩ Jesu nĩwe warĩ Ngai thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ Biblia ruga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ Biblia ruga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ Kristo nĩonithanirio Ngai nĩonithanirio thĩinĩ wa mwĩrĩ akĩoneka nĩ araika tondũ araika matirĩ mona Ngai akĩonwo nĩ araika matirĩ mamuona yes akĩoneka nĩ araika
akihunjio kuri nduriri agicoka agicokio riri-ini so Jesu tondu no wari Ngai ri no nyende mundu wothe thomere kuma Matthew erore haria hothe Jesu augire ni Ngai ndeherai no ni athiaga nginya gukirutwo akagwa inyuothe ni mwaruta indo cianyu no mutumia no waruta indo iria nyingi tondu aruta peni aruta kiria giothe uma nakio koguo kiria Ngai akoragwo akirora hindi ira turaheana ri ti ati ni tuheane tuheo aroraga ngoro citu tondu Ngai aroraga ngoro ndaheana niki akuru ndahoya nigetha ngure kuri we ri akaigua uru muno tondu he offered his life for me he laid down his life for me I don't need to do anything so uhoro wa taithi thiini wa New Testament ri ti mwikirire na ndungiaga gukorwo gutiri undu angika gutiri memenya ngikuma tondu no arehe taithi thiini wa New Testament twagirwo ni kuheana willing ri secondary thiini wa New Testament Jesu ni atuonetie na atumo magituonia uria twagirwo ni kuheana nigetha Ngai ahote gutuhe na ti gutuhe mbeca ni gutuhe idea cia guthondeka mbia Ngai ndari araiga matiri mona Ngai aca tondu Biblia uga atiri thiini wa ibuku ria Jude ati araika ni matigire giikaro kiao kiria Ngai beire maikarage koguo ni kuonania atiriri Ngai ndombaga araika ni tondu wake kuringana na Biblia Ngai ombaga araika ni tondu waku na akimahe watho njeru ndakanaunike ihindi angikagwa mukamwakira hiriri na mutikana reke agwe bakurangagire koguo Ngai ndombite araika ni tondu wake no Ngai ni akoragwo na indo ciitagwo akerubi na serafi na thuri 28 na ciumbe inya ci muoyo ci maitho miena yothe icio ni cikoragwo haria Ngai akoragwo the rest of angels they have their own habitation no ni matigire giikaro kiu na giikaro kiu nikio Biblia igirira ugatiriri ati Jesu ni atuirwo bora mwema ni atuirwo wa bata na mwagiriru kuri araika kiu karo kiu nikio tuikarite na Jesu nikio ugirete ni nguthi kumuthondekera handu na harika ni ngoka kumugira andu meciragia ni gukua tondu ucio ni hujia wa dini no hujia wa Jesu Kristo haria John 14 ugite tiriri I have gone to prepare a place for you and harika ni ngoka kumugira ni harikire na agitugira tondu ni gikaro kiu kia araika that's why the Bible says in the book of Ephesians that we are seated with Christ in heavenly places no that place ni harikire ti handu Ngai araka na mahiga so it is your obligation it is your work that you try all your best to sit with Christ in heavenly places this time that we are in this life tigothi tugathi tinako kuria kungi tugathiri ni iruga-ini ria gaturume na iruga-ini ria gaturume no ndirakwira anytime the trumpet can cry the trumpet can sound the last trumpet karumbeta ka mwisho na nota kufucia na kufucuria na ithu tutikorwo tutariho na tutigahita aria makomete tutunge Jesu ituriera-ini wow ni tuguka ni uguka ni ugututariria riri ni turenda muno ri tutariria riri tondu no igwika no fundithie uria tukaigua karumbeta na maundu mau ma gucoka kwa mwathani karumbeta ri atikaigwika tore honi cia huo ngari cihuhagwo it is you are awakening in the spirit Biblia ugatiriri thiini wa Romans 8 muraini wa 1 ati riu gutire gutwiro gwa cira kuri aria othe methini wa Kristo Jesu andu ingi marikinyagia hau there is no now condemnation to them that are in Christ Jesus makinyagia hau no matithiaga hau mbere hanini tondu hau ikinyite gekirwo koma akauga atiriri them that walk in the spirit not in the flesh koguo kwi andu mekwa Jesu no mathia na mwiri andu acio ria mageka ri matigae kwa karumbeta tondu they are following the mwiri na kurumanirira na mwiri ri ni gikuo no kurumanirira na muoyo ri na roho ri ni muoyo na thai aragia Ngai kurumanirira na mwiri ni mwiri uthiaga gikuini no kurumanirira na rohori ni thayu na muoyo wa tene na tene so andu acio no kinya makaigua karumbeta tondu gakahuo maigue na spirit ciao tondu Jesu agicoka ri Biblia uga atiriri ati agacoka akiugagiriria muraika uria munene karumbeta ka Ngai gakihuhagwo muraika uria munene agitanaga na mugambo na kayu kanene agita na riu ri na Bible kiuga thiritho riothe ni rikamuona ti hindi yo twathiruga-ini ria gaturume tugithiruga-ini ria gaturume ha ni kuiyaka ya kanitha tugicoka tuma iruga-ini ria gaturume miaka 3 na nuthu ri nirio ritho riothe rikamuona hau ni honetie mundu witagwo Enoko tondu Enoko onekaga verse 1 thiini wa Old Testament oka kuoneka verse 2 thiini wa New Testament ibuku-ini ria Jude na Hibrania Enoko ri akiuga auga atiri and I saw the Lord coming with the thousand and thousand and thousand and thousand of the saints glory to God because I was seen there. Glory to God. We are among those who be coming with the Lord. Tugoka guku tuikare miaka ingi
miaka ingi itagwo millennium tuikare guku Jesu agikara Jerusalem na niaga tugakorwo tuhetwo thumbi tugakorwo tuhie magavana riu ri angikorwo we ndurathi kumuhoya Jerusalem tugagiragia gwaku kure no andu aria mari amwiriri ni magakorwo na thina muno tondu tribulation ni gakorwo ingirite ya antichrist na niwe no irahariririo moigwa UN ni racenjia nyamu ciao ikarehe guku Kenya they are preparing for something that is called one world order one world currency and one world government ni mukuigwa muno na ni mukuthikiriria ni mukuigwa thirikari cikinyitana muno mathamaki makinyitana but this prophecy is there in the book of Revelation na riu ugu niguo kurathi na nikio na tiriri okono ni ta kiriari America ri ni mabangite muno uria mekuingira Africa na mabangite kuingirira Africa kwetukira Kenya no matiraingira mamuteithie maraingira ni mukuona thutha-ini uyu katumbeta ka ugaga atiriri andu aria marakwirorera haria na andu aria magukomenti amwe ati undu uyu ri ni athungu marehire undu uriko riu maundu ma mwathani maundu ma Bible tondu maundu me Bible-ini ni athungu nigetha mamutisha ri murunge tondu ni muonekete mitugo yanyu ni miuru mukiro ndukanaie ndukandekiera nigetha murunge ati gutikoragwo na Ngai it is only fool riu ni Bible but it is only fool any fool say there is no God no imu ciuga gutire Ngai ni ura Bible yugite no reke gutaririe hau what happened Jesu Kristo akuari nariukari Jesu ni ariukire that is fact the guy raised Ngai ni ariukire Jesu Kristo kuma kuri aria makwite akua nariukari thirikari ire yari kuo ire yathaga thi ngima yetagwo Roman na Jesu ni atigire kanitha witagwo Catholic Church ndatigire kindu gitagwo Roman Catholic hau niho kwagire na kugarurwo gukiuka religion riu kiu maugaga ati ni Ngai athungu twareheirwo ri ti Jesu twareheirwo dini hau niho matamenyaga tondu Jesu ri thakame yake yaitikite na agakua ni tondu wa mundu wothe uturaga thi for many yaitito ni tondu wa andu aingi no riu kire twareheirwo ri ni dini ri igiuka gukuonia atiriri we no wiko deliverance igiuka gukuonia wina mathabahu igiuka gukuonia ati obomore foundation cia kwanyu ndirakuonia uria Jesu ekite tondu Jesu ariukari ni kwaheanirwo mbeca nyingi muno niguo kwandikitwo ni thirikari ya Roma mahithe ati Jesu ni kuyarairwo no umuthi uri wira ucio ni uturaga kou riu icio ni atiriri andu aya makiuga uguo wothe ri maugaga mahithe wira wa Jesu tondu andu aria monete Jesu aria matwaranite nake aria maturanitie nake they were upsiding ni mastanaga they upside down na ni mekaga maundu makioneka makienja kuragwo maje kuragwo magitwo ni state makiro handu hatumurage uguo ri reke tuingiranie state na kindu giki mureta kanitha na nikio nginya Petro ahuritwo mena vita makimera tiri twa inywe enyewe kana tuigue mwathani kana tumuigue vita matetigire tondu makanite ku generate riri so anything that is done in the name of Jesus it is workable we na ditikitie atajira tiriri yani ni waigua ciugo icio wapa wagweta ati uira wa mwathani witu Jesu Kristo no ama no turagwo humbiragwo no rutagirwo bia urutagirwo bia nigetha na ngi makaruta urutagirwo bia nigetha uturi uhithitwo no riu no Kristo ewuririe na kibaru arandikira andu a Efeso kamera tiriri ndamwandikira tumarwa tutu tunini nigetha mwathoma muhote kumenya my revelation of him not of the region riu andu ingi mathire makeitirira dini where they cannot see Christ makifuata mituo ya dini mwiri tweke aikare ona mageithanagio na mathia kanitha Sunday that's all religion it has no meaning to my spirit but Christianity is real it is the life of God in me it is the life of the master in this body we mwirori ni turacoka thu andaika itari coho twina mutungatiri Kim mundu wina uhoro mugu yani uria Bible yugite ati uhoro uria muguurie witu na ciana citu eno uhoro witu na ciana citu uria aguureirio ni turacoka wow na nindirathi na mbere na gukuririkania ati ni turugamirirwo ni andu makoretwo magituteithia guthondeka mbeca na thimu niyo twitaga forex trading either we na thimu laptop smart TV kana kindu oro giothe gadget yo yothe ihotaga kuingira mitambo-ini ya internet na niguria murugamiriri wa uhoro ucio akuhe namba ya thimu agikwarageria kitu kidogo karibu sana thank you so much
Mwiroreri wa Jahu TV turaiga this is a wake up call and it is a business for all. Forex trading turaigire ni ucenjania wa besha and we are calling upon aciari areme na ciana cirarikirie cukuru andu aria maritaite anakaitwa nduthi Uber guys airetu awera gaka niko kanya karia tuhetwo ni technology. Tulisema we embrace the new opportunities na ungenda guthoma forex trading na baito ya thimu ni 0707 037 795 0707 037 795. Ate wauga wira uyu urarutwo ni kila mtu. Yes. Na mundu akurutira ku. It's an online business. So kila mundu arafatara no thimu yake and good internet. Peer classes they are still online via Zoom and Google meetings. Mundu arihaga kuhitukira njira iriku? Yes, our paybill number is 43 23 182. Account number, you write your name na mahali uko. Agikora witagwo for instance blessings Kiambu. Okay, no mundu wi bururi-ini witu wa Kenya kana ne tondu aria marakwirorera? Yes, nikio ndajina kuga it is a business for all. Dramata kana we Kenya kana we outside. Because the classes are online. Kana we Kenya, kana we diaspora, kana we munini. Kwa fatani ukoro kinyetie miaka 18. Yes, fatani ukoro 18 and above. Kana we mutumia mukuru. Yes. As long as you can be able to access your phone, you are good to go. No fatani ukoro ni urahota kuhutia thimu smartphone. Operate your smartphone, yes. Wow. Yeah. So kera namba ringi? Namba ya thimu ni 0707 037 795. Wow. Sante sana mwiroreri, God bless you. Uko mwiroreri ri ona tutari mitambo-ini ni ta twi chat hinya wa mwathani wi giikaro giki riu ithuĩ ona ithuĩ no utige wa tuhoera na mwathani aturingire ciama definitely riu henya mwe hau ukuhoete tutanoka mitambo-ini riu ningi utuhoera ithuĩ no hoere erore tukitana riu mitambo-ini kuriki wa ciama ri it's the simplest thing that I know. Amen. Kuringa ciama ri ni undu uria muhuthu muno ni njui tondu ndiringaga ciama ni tondu wa guthera ati ni gwitherio uthere tondu Paulo na Petro na Johana ungithoma thiini wa atumo ithatu ri makora kionje kihingo-ini kia hekalu ri magiukiria ri Petro oririe andu acio atiriri muoka mumakite niki na moinaina tari utheru witu kana tari kwagirira gwitu gwatuma mundu uyu etware igithi tiritwa ria mwathani Jesu. If you know this name you can do miracles. Tondu it is only the name of Jesus tutigeirwo ni Ngai ria gwika maundu maria matangikika thiini wa thini. Ritwa ria mwathani Jesu ni uri tutigeirwo. Tutitigeirwo kwendia gacibu, tutitigeirwo kwendia cumbi, kwendia thwiti iria ndiraigua andu marendia ati ngiri imwe ati nigetha muturire waku ugie cama. Tigai na migwa, tigai mitugo eno. That is blasphemy. Ni kunyururia Jesu Kristo na kumuthihaki. Ona andu marakorwo macuritie itamba ya nyumba ya rikitwo divine speed. Tiga na inamo ati guturo kuite cumbi tumaguta. If use the name Biblia rugatire thiini ria Kolosai ati whatever you shall do in words or in deeds do it all in the name of Jesus. Do it all. Ukiuma nyumba I go to Nairobi in the name of Jesus. Gioka nyamuteno ujethete yo I go to Jeruthega TV in the name of Jesus. Tiguka na cumbi, tiguka na indo icio ciothe. Nyamu icio we ukiria no kinywa. Nyamu icio citumaga ukorohia na murogi ota wa nduire ona kaba murogi wa gitui. Yes. You are so bad in the presence of God and you cannot see God with those things. Ugacoka ukauma hau ta wiyurie tereri andu magurite ihato andu mageka maundu macio mothe gutiru ndurekeka haya magakinyirira handu atiriu ni kumomora mithingi makarigwa atiriri twaciarwo ni Jesu tutwika gake gutiri muthingi kana baba ari mumaraya wa itura ucio ni thina wake mundu agakua mehia make ndingiurio mehia ma baba thini wa New Testament mu Biblia ugatiri every person shall carry his own burden. Yes. Maundu maria wikaga matingiuria ciana ciakwa maundu maria wikaga matingiuria ciana ciaku mundu ni murigo wake manje kumomora foundation andu magatura miaka 3 maugaga ni mithingi yakwa o maramomora urimu tu wiho utari mataraje hota kunyita tereri I am now in Christ. Twina mundu ukoretwo guku mutumia ucia akoretwo akiruta uira guku ahiketio ni muici na ni arahonokire no ni ara na ni araiguite ni uroka
na aranjira atiriri urie mutungatiri atiriri kuhonoka ri niki kuhonoka ni undu uria njeru na aerori ni undu uria muhuthu muno kuri kumeria ngima ciama ndä cio kä ndå kä rä a kä hå thå må no kå ringa naguo hå nå kio nä må hå thå kwä komeria ngima niguo må hå thå tondå kå honoka rä ti kå rå ga rå ga kå honoka ti kå hoerwo kå honoka ti kwä rira mehia maku å horo wa kwä rira wokä te na Johana no Jesu Kristo kuma akua na ariå ka na twatigä rwo roho må theru tå tiäriraga what we do we believe na nä kä o thä inä wa biku rä a Roma 10 twandä kä irwo thä inä wa må raini wa kenda ä kauga atä rä rä må ndå angä tä kia na ngoro ä rakwä ra atä rä rä må ndå angä tä kia na ngoro yake etä kie atä atä Ngai nä ariå kirie Jesu Kristo kuma kå rä arä a makuä te tietä kie atä ndini yao nä yo njega må no tietä kie Pastor Kim nä we må hunjia å rä a mwega må no tietä kie nä we må itä rä rie maguta marä a maingä må no tietä kie cumbä na indo icio makuaga na korokoro icio etä kie atä Ngai nä ariå kirie Jesu Kristo kuma kå rä arä a makuä te må ndå etä kie å guo etä kie å guo hau gwä tä kie å guo tu gwä tä kie å guo tu å tarä å ndå å ngä wä kä te hau Ngai agå tuaga må thingu gwä tä kie å guo atä Ngai nä ariå kirie Jesu Kristo nä twä tä kie mwä rå o ũguo tu agå tuaga må thingu agå tua må thingu agacoka kauga atä rä rä må ndå å cio angiumbå na kanua gake aumbå re atä ti umbå re mehia maku ti umbå re andå arä a å tharä tie nao ti umbå re mbeca iria wä iyä te ti umbå re andå arä a wanoraga umbå re atä umbå re Jesu nä mwathani we no wahonoka period ti kumbå ra mehia aca Biblia ugite thini wa ibuku ria Habakuku Ngai ni mutheru muno ndendaga kuigua horo wa mehia koguo ndendaga tutinde tumbũrĩte mehia tondu ni arehire solution ya mehia ndendaga maundu macio he so holy ndendaga kuigua mahia magitinda makigwetwo ati ni tharirie umbura Jesu Kristo confess that Jesus is the Lord Biblia uga ni mutheru Habakuku 3 mũraini wa 8 ndona ni uthomete Biblia yugite Ngai ni mutheru muno ndendaga kuigua horo wa mehia so endaga kuigua atia mundu umbura Jesu ungiumbura Jesu Kristo we ndukora ori utwikaga watho you cannot perish ori kumbura tu waingĩrio gatarũ-inĩ gatarĩ gakũra rĩu koguo nĩ ũkona nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũgathiĩ na nĩ ũkaingĩra kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie Jesu magakorwo no kĩndũ ũtagakorwo ndugakorwo na thũmbĩ ugakorwo kangĩ magakorwo marĩa congi mũno tondũ wĩra wa mũndũ wothe nĩ ũkagerio mwaki-inĩ na kaĩ mawĩra mangĩ nĩ makahĩa na kaĩ angĩ nĩ magaconoka hau nĩho nyendete mũno kwanja kũhunjia tondũ mawĩra ma andũ aingĩ nĩ makahĩa na andũ aingĩ nĩ magaconoka so kũhonoka nĩ ũguo kũhonoka nĩ kumbũra Jesu nĩwe mwathani gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ wĩtagwo Johana nĩ wokĩte kuga andũ a Isiraeli merire rĩtwa repent rĩ nĩ kuga go back to the penthouse repent nĩ na rewind repent return repeat ungeheria rio ri ugepent ri it is a penthouse yakagwo nyumba kuri iguru riu meragwo repent go back to your normal position nigetha Jesu Kristo amukorere fo ineyo ahote kumuhingia wendi wa Ngai na inyui so ithuĩ tũtirepentaga we just believe we just believe na nĩ twetĩkia rĩu ona ingĩtĩkia ũguo nĩ ndahonoka rĩngĩ gũtirĩ kũhonoka rĩngĩ ndũngĩciarwo maita merĩ tondu ona ũngĩtĩkia wĩ mũkĩhĩ kahĩrĩ kana wĩ kĩhĩ gĩa thoguo rĩ ndũngĩcoka mwĩre nĩ ndaciarwo rĩngĩ gũkũ you remain that way tondu watĩkia ũguo nĩ gũciarwo nĩ Ngai wagwa kũgwa kũ Biblia ndĩgirĩtie ũguo njeru ku backslide we here rĩngĩ thĩinĩ wa Christianity gũtirĩ ku backslide ũrĩa gwĩkĩte rĩ rĩu no ũthi na mwĩrĩ kũringana na Romans 8:1 mũndũ no decide gũthi na mwĩrĩ kana gũthi in the spirit no he ũndũ ũmwe ngũkwĩra people they don't know something we call sin na nĩkĩo uga ũyũ wagwa kũgwa nĩkĩ Biblia nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ mũthingu agwe maita 7 okĩre 8 nĩ ĩtĩkĩrĩtie na kĩrĩa gĩtũmĩte ĩtĩkĩrie rĩ tondũ kũgwa ti ũru thĩinĩ wa Efeso 5 arauga atĩrĩrĩ arahũka we ũgwĩte na Kristo nĩ agũgũtherera koguo kũgwa ti icio kũgwa nĩ gũikara hau agwĩra no ũgũithio nĩ maũndũ maingĩ mũno no rĩu andũ matiũĩ atĩrĩrĩ Paulo arauga atĩrĩrĩ we ũrũgamĩte rĩ wĩmenyerere ndũkagwe we urugamite wimenyerere ndukaiye kugwa tondu uraria muno we urugamite wimenyerere ndukaye kugwa koguo ni wira wakwa kwimenyerera nie ndikaiye kugwa tondu maundu maria makugwithania ri mari oho na matiritiga guka kana wi bishop kana wi pastor kana wi mushirika kana wi naku maundu macio no mari gukora no ru ha niho thina uri andu aingi matui mehia niki tondu Jesu ni aheririe mehia maria mekagwo maria wikire rucini na maria magekwo it is not an issue to God. Sin is not an issue. Nijigua andu makiuga tucokerere Ngai bururi. Ngorie ndu ekae matoe Ngai.
Sin is not an issue. He broke ni arehire solution ya mehia. Koguo horo wa mehia ri, it is not an issue to God. He provided the solution of sin. Tita Isaia ureugaga ukai tucire, riu ti guka gucira, riu aroka kamwira ni ndimurekeire mehia manyu. Ni muhoro wa mehia tondu andu aya matiwe mehia niki. Moe mehia ni gutharia. Eni. Gutharia ti mehia. Gutharia ni maciaro ma mwiri waku. Kuringana na Biblia Agalatia 5 muraini wa 19. Wiru ni kiria ni maciaro ma mwiri waku. Gutiri ngoma ugacemania nayo njeru ikuonie kairetu ikunyite ithie kurihere rumu ikurute nguo ukome nako. Gutiri niwe utuaga itua ugathugunda ukona kairetu kau ni kega ugakandikira message ugagatumira emoji ya rafu ugakera good night mugathi mukanywa kahua mugacoka ugakera uria urenda mugathi mukaruta na nguo warikia gwika uguo uria wikaga ri we mwenyewe ri kiria gitaparitaga thiini waku ri uria mekaga ri we mwenyewe uria guthia na mbere tondu thamaki wa Ngai ni thayo na gikeno no thingu. That is the kingdom of God. Uiguaga watu ka guilty, uiguaga ndungienda undu ucio ukaigua ni wahitia kuhitia ku uiguaga ni wahitia ri peace yo yathira ri ndungihota cooperate wega in the kingdom. So mehia mau ni mo mehia acha mau cio ni maciaro ma mwiri. Mehia ni mandikitwo Biblia igite tere ibuku ya marwa ma Johana 3:5 anga 3 ithuiri tutingihota kwihia tondu mbeu ya Ngai ethini witu. So kuma hau niho ngeja gustudy atiriri what is sin. Sin mandiko no maugite sin is the transgression of the law. Wehia ni kwagarara watho. Na kiuria ni giki watho riku na ithuĩ twĩhonokete ri ithuĩ tutire na watho riku na mawatho macio Jesu ni amarifaire. Biblia ikauga atiriri thĩinĩ wa Romans 8 atĩ roho mũraini wa ĩmwe roho mũtheru mũraini wa kerĩ kana ithatũ atĩ nĩ tondũ watho wa muoyo thĩinĩ wa roho ri kana watho wa muoyo thĩinĩ wa roho ri nĩ ũngũrĩte kuma kwĩ watho wa gĩkuũ na mehia. Koguo death has the law and the life has the law. So ni kuri watho wa roho ni uriku. Biblia uga atiriri faith come by hearing and hearing by the word of God. So faith, if the faith come by hearing, anything that you do without faith is sin. Niguo Biblia ugite thiini wa Romans 14. Koguo ithuĩ niki tungiuga ni turehia ni gwika undu wothe utari na witikio, na gwika undu wothe utari na witikio ni gwika undu wothe utari na kiugo kia Ngai, na gwika undu wothe utari na kiugo kia Ngai ni gwika utari na ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo, ni gwika utari na kiugo. You are dead. Ni rona tora kuhingica ndirakimwira ma no imutiragwo guo no mutora muga ati utharie niguo mehia ugatora utharagie riraga twiritu turia wona. Jesu ugire tiriri mundu angikarora mundu wanja na maitho amurore tu na maitho na ndamuhutie ni arikitie gutharia nake. Koguo Jesu arakwira atia giria maitho maku kuona mundu rust free tondu no tuone ukiona wa mundu tari uri tondu ndi muhonoku na Ngai huri na Jesu thiini wako na ndi na muoyo wake urenda kunjira gutire body size ndoraga ngona no cio mwiri ni waguciriria mwiri wakwa. I see it and kuona uguo tikuga ndi na daimono tikuga ndirabatara deliverance tikuga ngahakwa maguta ni kuga ndi mwiri-ini uyu then I control myself tondu mandiko marugatire maciaro ma roho ri ni gwi control ndugeke maundu ma mwiri. Koguo maundu macio mandikitwo hau Galati 5 ri gutharia wiru ngarari rumena Paulo agikinya handu akiuga na mangi ta macio na thiini wa Akorosa 3 muraini wa 5 akauga atiriri mwya urei eheria ikuri nyue kweheria utharia agacoka akauga atiriri ati tuai ciega cianyu iria ci mwiri-ini uyu ta ikwite tuai ndarariria andu athi arariria ithui tuai ciega cianyu iria ci mwiri-ini uyu ta ikwite akanjia kiga kia mbere utharia. Koguo ndina kiga gitagwo utharia na kuigua utharia njeru ugatiga kuigua ni guthi mochari na nduragithi na ihenya ugatiga tondu kuu no kuo gukomaga andu menui na gutiri ungihutio ngi hau ni tukuruta ati kurutwo tondu ma ni kuo gwakiriguo nduthie mochari wona kana mena thuti. It is true na thibitari nduthi wone thibitari ina cioro igiri na ni arwaru marathi magicayaga hena kia mundu rume na kia mutumia tondu nginya ndagitari no moyo no muthondekanire okou. Koguo tharia ti daimono ni kindu kimiri-ini itu na tungirutwo ni daimono ukwanjia gukuma ati kwanyu guka witu ari na atumia 3 baba witu ari na atumia 2 wanjie kuga ati ni foundation icio ciragirio thi na mbere tondu ndui. But when you know this you live above. Ujiriria atiriri mwathani aku preserve ni tondu wa ihinda tariri. Tariri Now
kiuria giakwa ni ihinda riaku ni ikinyu riu riaku ni igwa riu ni ihinda riaku ria gutungata ona orakigwa tiguo ndirenda kuria nigetha riri nigetha nie na mwiroreri uria ri tumenye this is the time riu ihinda na nie wira wakwa munene njeru ni kumutangathira the trumpet is about to shout ugu no go ndumiriri iyo ni onene muno hari uria ndumiriri iri ya mwathani uthamaki wa iguru ni ukuhiriria riu ti gukuhiriria riu twina guo thamaki niguo tura display the kingdom of God is in us Jesu aragia horo wa thamaki uria wakinyire niguo ugaga ni ukuhiririe akwari ukari uthamaki waingirire thiini witu tondu thamaki ni kinjeru andu aya matiui moi uthamaki ri ni andu ngeikarire giteine ta giki ena nguo cia white na mukwanjo na muthegi toria Daudi augite riu andu moi uguo no uthamaki wa Ngai Biblia ni ukwirite niki thiini wa ibuku ria Roma muthome Roma yothe yugite atiriri the kingdom of God is peace joy, righteousness. That is the kingdom of God. Period. Look what we did the kingdom of God come. Ni kuga thayo oke, gikeno, no thigu, thini wa roho mutheru. We na icio ri, ono ngithio thimo iro ina cancer ri. Just ndukambe guthikiriria werwo, listen to your inner man. He has the peace. Waigwa wina thayo nduri cancer, lay your hands to that leg and say in the name of Jesus Christ of Nazareth, I cannot die with cancer. Cancer, pass off from my body. Na cancer one yathira. Kuma hau tiga kumiona ye hau. Tiga kuinuka. Tari tungithi thibitari nawe. Tuthimo twiro twina ndwari. Jeru kuma hau no gwekirite kagoti. Gaka ungicuria haha iguru. No ngithio ungenjia guthio gicayaga tondu wa information. Information matters. Na nikio gituma tuthi kanitha, nikio tutuma tuthikiririe mundu ta Pastor King. Andu aria matumitwo ni Ngai tondu mundu uria tumitwo ni Ngai aragie ciugo cia Ngai niguo Johana 3 irauga na Ngai amuheaga roho hatari githimi. Koguo ndieragie ciugo cia uria kwanyu gutarie. No riu ngimenya maundu maya ndirakwira ri ni weheragira maundu mamwe ugaikara muturira wa freedom wina thayo na thingu na gikeno na nicio uthamaki wa Ngai wi thiini waku. You feel the kingdom. When you wake up, the kingdom. When you sleep, kingdom. Ugethi bafu, kingdom. He mundu ranjirire ateni akenaga tondu rathi kuria njuga we nyama ici ndira kumuria na ritwa ria Jesu. Riu ri aranjira ni ugenagia uria waragiria indo because I am trained that way by my master. Hallelujah. Praise the Lord. It is that simple. Mudu aredoro gukuigwa Ndu angikoro renda kunjigua ri na njira ngi nikuga ihinda ni rikinyu ri uroria. That is the time. Jesu ngeiguire akiaria ri tugithi kurikiriria ri. Muthuri ucio aragia he muthenya aririe agithie na werugu akinina na ndu thiko ithatu makiriganirwo ni uria thikiririe Paulo nake aririe kesha andu makiriganirwo Yutikasi akiriganirwo ne ikarire karuthingo-ini akigwa rucine ni urariukagio ni Paulo. I am not praying. I know these miracles are there for us to perform. We don't pray God to perform miracle. We do miracles. Andu ni mahoyagira mitandao-ini na andu makamukira kuhona o haria mari. Tadu testimony dia ndina cio ri, ndina testimony kuma Canada, America, Canada, kundu na nja muno. Mundu rari na cancer ya brother. Na guku uguo arathuguma nginya thakame aiguire ndauga hutia haria imurwaru akihutia we ciorigia no itharu immediately agetia guthuguma kiria na cancer agithira andu mena tumor ni ithiete muno a lot of things ure mwiroreri turenda umuthi onawe ona kabo we hutia tu onokorwo ni kuona tari o itheru ri aikorwo mundu arakihoerwo tondu ngwiciria atiriri by the way korwo metikitie ati no nginya we akorwo na witikio wa kuhona ona he mundu rajuri atiriri na ni ukwenda ucokie kiundu kiu tukirikiriria no batie gukona witikio wanjira ni mundu nini je batie gwitikia ni na thina ri njurie kiuria mundu ra wakuite aria makuo makariukio ri ni metikagia uria ni akutereire kuigwa kuma kuri we ni kiuria kiuthikiriria no ubatie gwitikia ni ni kane we tiwe though no witikie no tiwe wagirwo ni gwitikia tondu ni njukite na ritwa ria mwathani na ritwa riu nirio rikuite honio wa andu othe aria me thino. He murata wako witagwo Mwaura wa haha Githunguri akomborithagia ngari ngimuhurira thimu he undu ndendaga ni murata wakwa muno ti muhonoku no ni murata wakwa muno ngimura Mwaura kariki akinjira ni kimani ndirauma nyumba ngimuria niki akinjira njuge na Biblia ni ugite he mundu waharagwo akinjira araharwo ngimuria ni witikiti akinjira ni ndigitikia
ngimwira ona ndugetikie iga witikio waku kando igirira nda yaku guoko thini wa ritwa ria Jesu ni ndatuma ruharo ru ndukuharwo ringi riu nginya umuthi ahuraga kanja ni ndagwitigira ndi ndagukuhiriria to ndaharirwo ringi kuma ndagika iyo thina wake ogithira no ndamwire ona tungimuhurira thimu haha umurie agukuri umurie ate pastor Kim akwirire atia anjirie ni ndigetikie witikio wake ni muiganu na are iyo ruharo ru rwarega gutuma ndakanetikie Ngai wakwa ringi atigane nake completely agithia kimenyaga kwi Ngai utumaga ruharo nginya umuthi ingimuhurira anjiraga ndige murwaru ngicoka ngimuruta tondu andu aingi kiria gitumite marware gutiri mundu wagirirwo ni kurwara thini wa Kristo ate gutiri ona umwe na ndwagirirwo ni gukua wagirirwo ni gukua ni kwenda the people they don't know this and that's why I hate religion with all my heart. I hate religion. Wagirire gukua ni kwenda we mutungatire tukoya kuma hau atiriri tabotige wagirirwo ni gukua ni kwenda tondu Paulo arauga atiriri I am torn between two torn between two gona atiriri ati ndirigwithika no thi kwi mwathani tuikane ni nake tondu ndu ucio ni mwega muno nungocoka ngona guikara na inyuĩ ni maciaro ngaigua ni guthii kana ni guikara ti gukua tambũmbũi ti gukua tambũmbũi tena kurwara ri ni wendi waku ti shaitani ni wendi waku na Jesu ri ni atuhonirie riu we ni wagirwo ni kuga ndingirwara I cannot be sick ona watoro na kiria kanyamu gake getagwo stretcher ukorwo ni ndagitari marugamite hau thini wa kuga I cannot be sick ndingirwara kani uraturwo ni God ndungirwara. This is what Jesus wants his people to say tondu he is the greatest apostle of our confession. Mwiroreri, God bless you. God bless you. Mutungatĩria haha na augire o ihoro wa icunjĩ cia 10 na sadaka no andu maheane willingly. We ugaga yes, willingly. No riri. He undu uria Jesu Ngai endaga tuheane. No ndu andu mangiunyita na ni Ngai ni ndinaguo ona andu aingi niguo njikaga. Ni ndiri muthomu njeru. Ngai ni ndathimite muno and you know that. No nĩ thiri aheire yo thamaki na undu ucio nĩ thiri ukatwari kuheana ni kwega muno willingly no he undu ungiheana uprovoke Ngai kuprovoke Ngai aigue he nĩ ucio weka ũguo yani ume refoine uthi refoine rigine ya Ngai rĩu ukoragwo wewe rigine ya Ngai mwe hau rigine na Ngai Ngai arakira uguo karuya ni mwatha weka uguo reke nani njikio nginya Ngai akaigua tara yani you have provoked this guy yeah heldo ungiheana no tumuheanire wa guthi kuruta nyamu ici muraruta nyamu icio kwanja thiurie mbeca icio ciothe kana cihatheni tondu ucio ni uguruki mwe naguo na ni nyamu ici mararuta ati cia kumomora mathabahu ati cia sacrifices ati ni sacrifice uratwarira Ngai ati ni gukura ciana ciaku uracikura na mbia ciandikitwo rigotenda kana nduri wathoma mbeca cikorwo ciandikitwo rigotenda of Kenya nyamu ciandikitwo rigotenda Kristo ni ekire maundu macio mothe na hari kurugaga nguthomaga ri ni thini wako ni wa mbere imwe thate yugaga tiriri ati Christ has redeemed us Kristo ni atuhonokete ni aturidimite agatutua thingu agatutheria na agatuhera mehia ni ekite oguo ti gwikareka uga pio Kristo ni aturidimite agatutua thingu agaturekera na agatuhera mehia na tukaridimwo ndurabatara guthi 7 stage of redemption at the 7th stage of deliverance gutiri maundu ta macio werwo ri ungirwo wi murogeri wanjagia gwiciria uguo na wanjagia kurora tata wanyu no kanjia kumumena tiga kuigua uguo igua ria Jesu ekite Jesu arauga tiriri we have seated with Christ in heavenly places far above all principalities powers and the rulers of this world koguo haria tuikarite na Jesu gutiri orogi ungikinya haria tuikarite na Jesu gutiri mundu ungitwareria uru irumi ciake cikinye tondu we are far above all principalities powers and the rulers riu we niwe wendaga kurwara we niwe wendaga kwihania na Jesu Kristo ni akita maundu mothe listen to me tiga gwika maundu maya ureka ati magwikona ciana ciaku ni regire kuhika Biblia ndiugite tuhike na ndiugite tuhikanie Biblia ugite tiriri mundu ukwenda kuhika kenagia muthuriwe no rio kwenda kuhikania kenagia muka no riri we uhikinitie we ta we njeruri we warutirwo kahwa gathakari hau maigua-ini ri we uhikanitie ri ikarato tahikanitie niguo mandiko marauga na we uhikite ri uikare to tahikanitie na we utahikite ri uikare ta we muhiku riu ri tuka balance koguo tiga gutwara ati ndatwara milioni ati nigetha nyone muthuri are you mad are you okay
Kwaka Ngai. Ati gutwarira Ngai akwe muthuri. Na Biblia gwa theni wa Isaiah 65 I think none of them in Zion shall lack a mate. In this Zion I cannot lack. Oh glory to God. I cannot lack. I cannot lack. No heaven. Nidakena ni tondu wa kunjuthiriria. Nigwenda gukuhe advice because what I'm speaking is from the Father. And I do what I see my father doing. Anything can happen now. Okono no atora ngari we hakwina miaki abome hori tafadhali. I know what can happen. Na gikorwo wi murwaru. Igerera guoko haria urwarite. I pray for you. Just relax a bit and you receive your miracle forever. That sickness will never see it again in your life. No tutaneka oguo ri. Ni ngwenda witikie Jesu Kristo. Tondu gutiri kindu kiega ta kwitikira kumbura Jesu niwe mwathani. Na kuhonoka no gwitikia na ngoro yaku ati Ngai ni ariukirie Jesu Kristo kuma kuri ara makwite. Gwitikia ku ni kuonania atiriri ngoro ya mundu o wothe niri ability ya gwitikia kindu kina. Handu hawitikie Ngai iria ingi ciothe ciitikagio itikio wariukirio ni Jesu Kristo. Wa mwitikio guo no watuika muthingu. Riu cokera thutha wakwa na gucokera guku ri ni kwamukira muoyo wake thiini waku. Tondu hindiro tari na muoyo uyu nduturaga ukoragwo hiana o nyamu cia githaka ukoragwo wi muku thiini waku. Cokera thutha wakwa uga mwathani Jesu. Muthenya wa muthe ni ndetikia na ngoro yakwa ati Ngai ni akuriukirie kuma kuri aria makwite na ni tondu wa gwitikia uguo ni ndatuika muthingu na ni ndaumbura na kanua gaka gakwa ati Jesu Kristo wi mwathani na ni tondu wa kumbura uguo ni ndahonoka riu no atuika mwathani wa nyama ciakwa ngoro yakwa muturira wakwa maisha makwa na maundu makwa mothe ndongoria na roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Leke kiugo giaku kiria kiama kidominate na kidwell thiini wakwa na kienje ku produce results thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndahoya na ni ndetikia na ni ndahonoka uga amen. We wacokera ihoya riu no wahonoka gukuhaniria hamwe na ndore marwarite na ndore mena thina wa mwiri. We wina cancer, we wina ndwari o yothe thagikeno ajia kumira you are not again in my body nduri mwiri ni wakwa ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo igerera haria murwaru moko nawe wahonoka wihutie tu githuri giaku. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu Kristo. Thengio ni tondu wa andu aya mahonoka othe andika maritwa mao ifuku-ini ria muoyo. Ugicoka na kiuga karumbeta let their spirit be alive unto you. Na nigetha makuigue na nigetha ithuothe tuke nao thiini wa iruga ria gaturume tondu gukena ni aria metitwo iruga-ini ria gaturume thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thengio ni tondu wa kumahonokia na kuruta muoyo waku ni tondu wao. Hamwe noguo kwina andu aingi muno maranjirorera mahutitie miri yao tondu miri yao ni kararitie uria agirirwo ni guikara. Angi ni arwaru nda, migongo, maitho, angi matiguaga, angi mena tumor, angi mena cancer. Na ni tondu ni undumite kuri ona ritwa riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndakuma daimono ici ci mwiri uyu, ndakuma every infirmity, every sickness, every disease in the name of Jesus. Na ni declare andu aya matwike agima na mahone kuma riu na miturire yao yukire tumor ithie maitho mahinguke matu mahinguke ciana cio cietware okorwo wikionje witware ritwa-ini ria Jesu Kristo. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu ni akuhonetie ukira witware. Ni thiini wa ritwa ria Jesu murimu ucio ndukawona ringi. You are healed completely. You are healed completely. In Jesus name we pray. Say amen and amen and amen. Nie njitagwo Ambassador kana Pastor Kim na namba yakwa ya thimu ni huthu muno. Namba yakwa ya thimu ni 0722 3375 32 0722 3375 32. Facebook yako ni Pastor Kim. TikTok yako to Pastor Kim. Ona kiria YouTube yako ni Pastor Kim. Ungithia ni ukora maundu maingi muno that will help your spirit. Until we meet again, may the Christ be your Lord. Amen. God bless you, God bless you. Nayo namba ya thimu ya guku kwa Jahu Galaxies ni 0704774774 0704774774. Guna ngaririkana uria wa wetikirie mundu uyu uria wanjitikirie itari ndaikarira ngari ni ukinjira ati ngari yaku ndu rio yari ya mbere gutwarithia. That is back 19 ona ndigirikana no ngari gakari kanini na ngwiciria niyo yari yaku hihi ya mbere ngakuma hindi yo ndithaga ngari
Ini tondu mundu agine ngere ngari ni ahe ndakaga nitwakena muno mwiroreri ni tondu wa guku ni bwititie una mutungatiri muno na ni egũikara agĩũkaga guku nigetha akurehere we na aguteithie we na witikie ati kuma umuthi muture waku ndugakorwo with the same again. Nginya hindi tugacoka kuonana muthenya ungi ta umuthi. God bless you, God bless you. Na mwiroreri ndukariganirwo ungienda gati kega, metha, gitanda, dining set, all those kira giothe ungienda kigie furniture guku turekera show ino ni kwa Murage wa Modern Furniture Pacific. Karibu sana wigire na tuindo waku mucie. Asante sana.